ndĩrahũra mbica nyũmba ya bedroom ithatũ ya mũigana wa ciringi nginenge ciringi milioni 7.5 ĩtuĩkĩte yaku. Mwago ũyũ wothe nĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mwaka kĩa BAMBA NYUMBA na AMG. Hihi ũrabatara gwĩka atĩa? Nĩ wega mũno wanja na gaturu nĩ raithi mũno. Wona wahũthĩra ciringi 100 kwĩ properties cia AMG Realtors, whether nĩ Juja kana Naikuru kana Nanyuki na kũngĩ kũingĩ, automatically ũraingĩra kwĩ draw ya BAMBA NYUMBA na AMG Realtors. Wona weka ũguo ũragĩa na mweke wa kwĩhotanĩra weekly gift vouchers worth $300, oho brought ya 50 by 100 o mweri, na mwisho ake ndĩmwĩre, this is the grand prize, nyũmba ya 3 bedrooms ya mũigana wa 7.5 million Kenya shillings mwena wa Loldaiga Gates Nanyuki. Ndukanareke njiarwa ciaku ikoragia warĩ kũ rĩrĩa rĩangĩ megwatagĩra icunjĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Aranĩria na AMG Realtors kũhĩtũkĩra namba 0796 888 555 kana ũmarore nenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria.